Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka gũtikĩrĩ kũramenyekana gĩtũmi gĩa Tash kwenda gũthiĩ na mbere gũikara na ciana cia Kanyarĩ, no Kanyarĩ nĩ onekanĩte gwĩtĩkĩra Tash oe ciana na aikare nacio. Tash akoretwo akĩmatha ũrata kuma kũrĩ andũ marĩ na influence bũrũri-inĩ, arĩa rĩu monekanĩte kũnyita Tash guoko harĩ mbara ĩno ya kũnengerwo ciana, kaũndũ konekanĩte gũtũma Kanyarĩ ate mwĩhoko wa gũkanengerwo ciana icio wona ciauma UK kũrĩa ikoretwo for the holidays na Shiro Stewart, mũrata wa Betty Bayo. Oroho gũkoretwo na ndeto iratheremio atĩ Kanyarĩ nĩ areirwo gĩturwa gĩa siasa, political seat, nĩguo atigĩre ciana icio Tash, no ona kũrĩ o ũguo Kanyarĩ nĩ aregete na ndeto ici cia gũthiĩ na mbere kũrĩha rent ya nyũmba ĩno Tash araikara na Sky na Dani, na akauga angĩkorwo ciana icio wona ciacoka Kenya igũkorwo igĩtĩkĩra gũikara nake, we nĩ akũgũra nyũmba njerũ ĩrĩa ĩtarakĩrĩhwo rent, no wona ciacagũra gũthiĩ na mbere gũikara na Tash wenda gũkorwo akĩrũgamĩrĩra rent ya nyũmba ĩyo. It is alleged atĩ Tash no akorwo na mĩbango ya gũgĩcoka kũrĩa USA, kuona kũu nĩkuo mawĩra make makĩrĩ. We had Mama Betty akĩaria ciĩgiĩ marori marĩa arakĩgũraga Betty Bayo atanakuona kuona ciana ithomagĩra gũkũ Kenya. Tash wona acioya agacitiga nao, agakorwo agĩcitiga na Kanyarĩ kana agacinengera family ya Betty, but it is alleged atĩ mũico ciana icio ikũrigĩrĩria na nyina wa Betty, kuona Kanyarĩ nĩ akoretwo akĩonekana gũtiganĩria mbara ĩno ya kũrũĩra ciana, nake Tash it is alleged no akorwo agĩbanga thabarĩ ya gũcokereria mawĩra make kũrĩa USA. Tukorwo tũkĩaranĩria down the comment section.